na ikereka ria keri ni gututhie na mbere na ukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Andu akuru kuma gicagi kia Ng'araria Kandarathi-ini wa kaunti ya Murang'a ni makaite kwaga kwamukira mbeca cia andu akuru ona thengia wa maritwa mao gukorwo makionekana macini-ini. Wahwa Kamau no ratũcambũrũkĩria ndeto ĩno makiria. Kuona akuru aingĩ ni matiganĩirio mĩciĩ-inĩ yao ni ciana ciao, maugite makoretwo magithie thabarĩ ndaya kurora mbeca kana ni cingirite bengi-ini mena mwihoko wa kuona mbeca mangĩtirithia nacio mũtũrĩre-inĩ, no mũgarũ na maũndũ ni ati makoraga akaunti ndĩrĩ mbeca, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria akũrũ aya kwambĩka ng'endo cia gũcoka kwao magũrũ, angĩ makĩrarĩrĩra kwene gwatuka kuona matingĩhota gũkinya mĩciĩ-inĩ yao. Kuma hau mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ndumirite mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ Kangarĩ na gũcoka, gũthiĩ Kangarĩ na gũcoka, gũthiĩ Kangarĩ na gũcoka, nginya kũmwe ngokaga magũrũ itakuona ki mbeca na ndiĩ ndaheo ki mbeca. Ngakiona no nginya ndĩgĩthiĩ kuo nĩkĩo ndandĩkirwo. Ona gũkũ kũngĩ no kũrĩ wonje wa kĩara mako makwa ti mega, rĩu no thirikari ĩngĩkĩnjoya. Ona gũtuĩka akũrũ aya ni makoragwo na mathĩna ma gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, maugĩte wagi wa mbeca nĩ ũtũmaga maremwo nĩ gwetha motungata ma ũrigiti, kuona aingĩ ao kuona na gũthiĩ nĩ thĩna. Nĩ njetagwo Ibrahim Ndung'wa Mũng'e wa Kagena, nĩ narwarire kĩhinda kĩnene na rĩu twĩ hau ndirĩ ũteithio nyonaga na ndirĩ kĩndũ nyonaga, na no nyenda ũteithio kuma gwĩtiga kandi na MWAURA place nĩ kũheo ndeho ya thirikari ndeithie tondũ mangĩhota. Rĩu rĩ mbeca ici tũtahetwo cia akũrũ rĩ, arĩa mahetwo rĩ tũrona makuĩte ciondo, rĩu no matanuko na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgũrĩra gacukari, tukire na thina bwana Uhuru. Gũkire ũguo akũrũ aya ni mahoete thirikari gwĩka ũthuthuria wa kũrĩa mbeca ciao ithiaga na oho kũhoya mateithĩrĩrio kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa NHIF. Kakiuria atĩrĩrĩ, bengi rĩ, kompyuta ĩno yakwa irore ici rĩ na ya bengi rĩ nĩ ĩmwe, na ngo nĩ ĩmwe rĩ ya bengi kaheo ndatũmĩrwo ciringi 500 kathii ngekĩra guoko haha ũguo nganengerwo mbeca iria ngũtũmĩirwo. Ici rĩ kaĩ ciathire kũ? Ngiribuatĩra mohoro ma Gikuyu TV, niĩ njĩtagwo wa Kamau. Tukiuma thiini wa kaunti ya Murang'a ni ati maabitha a borithi kuma gicigo gia Salga thiini wa kaunti ino ni mahithukitie bangi ya muigana wa ciringi milioni 2.5. Bangi ino ihithukirio ngari-ini imwe thutha wayo kurugamio nyambo-ini ni abitha a borithi barabara-ini nene ya kuma Naikuru guthii Eldoret. Kumana na uhithukia uyu wa bangi ino, County Commissioner wa Naikuru Julius Kabita ni oritie muingi uthie na mbere na kunyitanira na maabitha a borithi thiini wa icigo iria maikaraga. Tukiuma thiini wa kaunti ya Naikuru ni kwemwe nginagia kuria thiini wa kaunti ya Nyirira ni ati aikari kuma gicigo gia Shinga thiini wa kaunti no ni mabakite kana ni mambikite mururungano wa kumeneria guthuka gwa barabara gicigo-ini giki. Kuringana na aikari a mwena uyu ni ati guthuka gwa barabara ino ni guthararitie ukui kuria ningi marakorwo magithie hathara kuona ati ona nginyagia garama ya ukui ni rakorwo ri iguru muno makiria. Uhoro uyu makiria twamukire kuma kuri wanja wa Mohoro. Thutha wa gũkorwo merĩirwo maingĩ na gwakĩrwo bara ĩno, aikari a Chinga nĩ meyumĩrĩtie nĩguo kũrũrũngana. Aikari aya matongoretio nĩ mũjumbe wa itũra rĩrĩ nĩ marũrũnganire na gũtua bara ĩno mũgũnda, ũndũ ũrĩa onanirie atĩ andũ aya mena marũrũ tengenezwe. Tukileta complaints tunaambiwa sijui tunangojea mvua ishe. Sasa mvua ndio hii bado tunangojea ishe na sasa kuna jua. Sasa shida yetu ni tunataka kutuelezo ya laji ya fupi. Ni contractor baya, ni pesa hatuna. Sisi tuko tayari kushaga mshago. Hii barabara bora itengenezwe. Ndereba a bara ĩno nĩ makoretwo makiongerera marĩhi ma ngari nĩ kuona atĩ maratara hathara o mũthenya, amu ngari ciao cirathũkio nĩ marima marĩa marenjeka bara ĩno. Hotel sana. Cost ya gari kutoka hapa mpaka Udhaya ilikuwa 70 kitambo, sasa imeongezwa juu hata hawa madereva lazima watete.
juu anasema cost of kutengeneza gari imekuwa mingi sana. Tena kuna accident, watu wetu wanakufa hapa. Igeria ria borithi ria gukorwo makiharagania mururungano uyu ni uremire ona thengia wa mujumbe o kunyitwo na andu a itura riri gukorwo makimurigiriria o ta uria aratariria. It's very clear that any law that is inconsistent with the constitution is null and void. So he cannot come there and countermand the constitution, which allows us to come out and express our protestation at poor workmanship. So what I'm saying even now is that load must be constructed. Aikari aya ni mahoete gukorwo magiakirwo bara ino na ihenya o ta uria kwahoteka ni kuona ati ihinda ria mbura ri hakuhi. Ngiribotera Gikuyu TV ndi Nyeri, Njita Wanja wa Mohoro. Na riboti yo kuma kaunti-ini ya Nyeri ni ogutuhe kanya ga kwamba guikeria tugicokereria ni ikereka ria biashara koguo ndukae guthie kuraya.